Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Ithuĩ wa Karĩndĩ nĩ twarĩ na kanyau. Kanyau rĩ, kanyau gaitũ gagĩkũra. Gakinya gakĩambia rĩu gũkũrĩraga maitho. Rĩu nĩ kararĩra maitho. Kanyau nginya karanyitwo kaheo iria. Rĩu gĩkinya atĩrĩ tondũ he ũndũ mũngĩikara na kĩndũ mũciĩ rĩ. Mũngĩikara na kĩndũ ta kĩu mũciĩ rĩ, nĩ ũgĩaga na nĩ mũconnectaga mũhanaga family. Nĩ tũkona atĩrĩ gatingĩũragwo. No gatirenyitĩra mbĩa marahĩtũkana nacio ũguo. Kanyau gaitũ kahĩtũkanaga na mbĩa ũguo gatingĩmĩũria, kageria kũhenyũka kaigua nĩ gathenyũkwo nĩ ihĩndĩ. Mũrenda kahurũke natural death. Mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ, toya kanyau gaka ũikũrũke na kũu rũĩ ũgakĩria mũkĩra ũrĩa ũke. Gatiganoke. Ndenda gũkoraga. Arenda gathiĩ tondũ nĩ aramenya no gatũtungatĩte. Niĩ rĩ ngĩona rũĩ rwĩ kũraihu. Ngĩona rũĩ nĩ rũraihĩrĩirie mũno. Kĩoro gitũ rĩ. Ĩtiatigĩtie hanene kũihũra. Kĩoro gitũ. Ngĩkoya. Ngĩthiĩ ngĩgaikia. Na ngĩtindĩkĩrĩria. Agĩtindĩkĩrĩria. Waigua nyau mĩoyo bote rĩ. Nĩ gagũkua. Ona kamarĩte. Karutire mũtwe. Mayani konge agĩũka gũcera. Akĩigua gũthi kahinda. Ainamĩte igwe miau. Amĩkagĩra sitini. Akagĩrĩra nguo sitini itũ. Aiguaga kũu rungu miau. Akĩrigwo ĩkandereteithia nyau. Makĩambia kuga nĩ rĩrĩ. Ni rĩu ũmenye tene kuoĩkaine njini ciũkaga na njĩra ya manyau. Mami nĩ mahĩtanĩtie na sister yake rĩu mami augaga nĩ mũroge. Ũcio nĩ mwarĩ wa maitũ. Matiramenya nĩ ndĩraikirie nyau kĩa. Mami augaga nĩ mũroge. Agĩta pastor. Niĩ ngĩona atĩrĩrĩ. Andũ aya nĩ marutire wĩra wa wana mũno. Kĩandĩ mere. Nĩ nyau ĩrĩa. Nĩ nyau ĩrĩa ndĩraiguire guoya gũikũrũka cania ndĩika. Ndĩramĩikia kĩoro. Yarĩ muoyo. Yarĩ ndĩkuaga nyau. Ona rũĩ ũngĩmĩikia. Ithuĩ gũkĩrĩ kanyau kangĩ bado twatete na kũu mĩrangi-inĩ. Tũgĩkinya mũciĩ karĩ kũu. Na nĩ mũgacugutire. Kambĩte kũmirwo nĩ mũrango wa kau kanyau karĩ mĩkosi karangĩtwo nĩ baba. Gakaunĩka kũgũrũ gwa thutha. Na niĩ ngĩingĩra rĩngĩ kaminda mũrango-inĩ. Magagĩtuĩka mũremabu wa biũ rĩu. Gathiaga gakururũtie mathutha merĩ. Gathiaga gakururĩtie. Rĩu rĩ. Ĩthena ndũrĩ hau ya Karĩndĩ. Tũtiuma hau. Ĩyo nĩ by the way. Rĩu ũmenye rĩu matene rĩ. Rĩhia nĩ ũngĩahũrĩirwo ta mwaka mũgima. Rĩhia rĩmwe. Rĩu ũmenye rĩu rĩakwa rĩu rĩa kũikia nyau kĩoro. Mami nĩ ikaikaraga kũria atĩrĩrĩ. No rĩu tũtirakĩrĩa. Nĩ wahũrirwo. Atĩ ndũ. Hanini atĩ nginya nĩ mũhunjia. Okire huduma akorwo gũtiuma huduma. Nĩ waganu wa kĩhĩ. Nderagwo ngũhana atĩ hana ciana cia Eli. Ndarutithia mũthĩnjĩri wĩra. Nderagwo hana Afini na Finehasi. A Bible. Metagwo Afini na Finehasi, ciana cia Eli. Ũcio ũyũ arega kũrorwo kũhana Ofini na Finehasi. Na matũmire ithe oragwo akĩgwa na gĩtĩ. Ngĩhũrwo. Nĩ kumania na hau menye mũndũ nĩ ahũragĩrwo ihĩtia rĩu. Ũtinda ũkĩririkania mami tũikaikaraga akoria atĩrĩrĩ. No ũtanahũna. Rĩu ngakiuga nĩ niĩ. Ndũnahũna na nĩ ũraikirie nyau kĩoro. Twagũthiĩ ngari-inĩ wa mũikarĩra
no hende gutia ciana itiarehagirwo giti Agaga kunyita. urajikarira na ni uraikirie nyau kioro tia riu riakoragwo hende ciothe Riu ni mahonokirie nyau. yacokire kiruta tuhingwire nyumba ri ni aya horutire ngwihoka riu nona riri o ria muroka muongereire ri ni oka yumirite ni amuico akihota kwinyitirira kiuma na giuko tu nyumba turarigwa ati ni urathukia riera yokire tukiria sapa ikiingira na igithiru rwa giti ngona baba reko agata ni mukuma ni murathukia riera no ndore muraringa tukauga tini nake wambuia akauga tini ngeiwa muthoni uga tweurunga no kaumite kioro kanyoroketio we ti murugamu afu ni matene icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde ceceni hakuhĩ nawe.